Good, thank you. Gethi na mbere na kwirorera iNooro TV. Twako twaringithirio rwimbo rwega muno ni Lady Monique na ndathiete ari guku ni agucoka ona twarikia gucira na akiringithia inge nyingi na tumumenya makiria. SMS cianyu ni nyingi na ni njega. Thank you muno Lady Monique na timu yaku. Mwiroreri njitikiria twarie cia ciana na githomo. Cukuru nyingi irahingwo muthi ingi rucio weekend ino yothe ni ya kuhinga thukuru igeranio nacio ni gukorwo ikiambiriria kana ni irathie na mbere mathukuru-ini matiganite guothe bururi-ini KCSE odumwe na KCP ndeto cia ciana na githomo Kamau akang'etherera guciaria ika tondu ngurutia nako na ngurekereria nako muroreri ni wakundeithiriria tondu ciana ciahinga thukuru igutokora mucie ukundeithiriria na ciuria ndumwe na mawoni kwetukira namba ya SMS 22488 na mwana ti wa mundu umwe mwana ni wa itura. Oho ndeto cia githomo na ciana ndingiciaria ndeika itari na mugeni na mundu ukoretwo uturo-ini wake wira wake ni ucio wa guthomithia ciana nikio ndina gikeno ngiamukira mwarimu Jonyoto wa Ngugi kuma cukuru wa St Michael's Girls uri ukoragwo kuria county-ini ya Murang'a ni mundu ukoretwo maundu-ini ma githomo kwa miaka mingi ngociria kuma unini-ini wake. Mwarimu Nyoto geitheka na karibu sana. Asante sana bwana Kamau. Ukoretwo warimu-ini ihinda rigana atia by the way? Ni jikaragite wira-ini uyu tondu ndaumire university 1994 ngikiambiriria giposto 1995 January na gwiciria ndurite wira-ini ucio neguo kinya no muthi uyu. Thank you muno mwarimu Jo. St Michael's Girls muri okuo wega? Turi okuo wega. Jesu ni atumenyereire wega. Airetu ni aga? Airetu ni aga na gutuka ni marainukira ira. No ni aga na twina aria magitigitwo candidates form 4. Ndika ni wonete ta mwaka uyu angani wathira na ihenya muno. Ati riu ni mwaka wa 2019 wa githomo ni wathira. Ni wathie na ihenya no noguo mwaka ugithiaga no tamu ino irari nguhi hanini tondu ni ukuririkana ni undu wa census ni twahingurire tucereirwo na kiumia kimwe na thirikari ministry ya githomo ndiongereire koguo irari an 8-week term neguo na gwiciria nikio andu othe turona ta iratengerire muno. Iyo ni exactly mieri eri ni murakuri uri mwarikia gukava syllabus kiria kirabatarania maundu macio mothe? Ni maundu mothe ni mekikitwo wega tondu kuringana na riria twamenyire hena wiki imwe ireheririo ni wa third term ni twagikarire thi tukibanga tukirana no muhaka wira uria twari twabangite turute na wiki kenda tumenye na tukuruta na wiki inyanya neguo na riu koguo ni twikite ura turabataire gwika muhetukithagia ciana ate kuria St Michael's na mwikaranagia na wate iretu aya? Na iretu itu ni mahitukaga wega na ni mari discipline na tugikaranagia na oro wega ona gugituika gutikiagaga ona andu a baba makirithia no matwiraga mburi ndia gutiagaga mburi imwe igukiuna igagithie kwene no riu tigukiuga ati ruru ni ruru ati tondu imwe ne auna yathie kwene no guthie kihitwe gicokio kuria yagirire. Hena undu wa gweta mwega muno mwarimu Jo. Discipline. Yes. Discipline yajagia nako ifatie kurorwo atia tondu tariu kuria cukuru ciana no ikorwo ina discipline njega muno tondu muri kuo nao riu ni mahinga na ndia ciame kuhinganga mieri eri riu meguka mucie mena aciari na mari na society niguo. Discipline gwiciria ni undu bataire gukuo ni andu othe na discipline ikiri cia mithemba mingi kuri haria mwarimu agithia ka enforce discipline na kuri naguo wira wa muciari hena wira wa makanitha na mithigiti I mean witikia aria matutongoragia witikia-ini nao mari oro na wira tondu mundu discipline ni ekubatara andu acio othe mamurore mwarimu amurore muciari amurore na mutungatiri wake nake tuike wa kumurora nigetha discipline ikare uria kwagiriire. Ta imagine tugukorwo na ciana mieri iri mucie mwarimu tunguikarania atia? Mieri iri gukorwo na ciana mucie ni undu wina bata muno ni tondu ni twakinyire handu tugituika ciana citu na tutioyaine tutimenyanaga wega bwana Kamau. Na riu no jurie ni aciari moe undu ucio positively mone ni kahinda menako kau ka mieri iri in fact ni gukira mieri iri hanini tondu gukahingurwo the official opening date ni mweri 3 January 2020 koguo ni mieri iri na tutuko tuiganona. Direciria aciari mangioya undu ucio positively mone ati ni hinda manetwo ya guikarania na ciana ciao macimenye tondu aciari toguo ndagweta tutiko twi ciana citu na ndirauga uguo niki ndirauga uguo tondu ni tunyitaga mwana na mahitia fulani ringi agakirwa thimu ciagire muciari
muciari oka amwe na amwe tiothe akaugaga mwana wakwa ndangika uguo tukagia na bara nene muno akaiga mwana wakwa ndangika uguo tukagia na bara nene muno ya tiriri urakiuga ndangika na niekite riu tukona muciari uyu ndakoragwo mwana wake wega na nikio araiga mwana wake ndangika ukaigua rugano ruria muciari arakunerwa mwana uria arakuhe uhoro wake ucio tiwe mwana uria weta mwarimu uwi na koguo ni hinda riega ria ciari magie na ciana ciao magerie kumenyana aciari mamenye ciana ona ciana nacio igerie kumenya ciana. Good, thank you mwarimu John Nyuto. Aciari magie na hinda ria kumenya ciana ciao na moe undu uyu uri wa bata muno. Mwana nake ukumutara aikare atia hinda riri na muciari wa mwana nake ni tukumutara no turamaririe magithie na nijo macukuru mothe ciana ni iraririo ikirekererio ikiro no muhaka cikoro uguo ndambia kugweta no muhaka makorwo magiathikira aciari yao no muhaka memenyerere na no muhaka makorwo magithie makanitha na matiri na option riria kwagiriire nigetha miena yothe ya discipline ikorwo iri mirore koguo ciana onacio iri na wira wa gwathikira andu acio riu turamanenganirie moko-ini mao na no muhaka magikorwo makiruta wira wa thukuru academic whatever no muhaka magikata kiria dio thiko ici hindi itwanga twarikagia form 4 na miaka 18 thiko ici ndiramenya 8 mararikia na miaka igana na form 4 na marikagirio ro hau tondu kiria gwekaga hindi itu andu aingire anga ni macokagira muno koguo gakora mundu arikia na miaka 18 noro na marikagia na miaka 18 actually that yo nio age standard ya mwana akima form 4 ndagirigwo ciria riri kiria kiroka meciria-ini makwa mwarimu John Nyuto ni uritu wa uturo wa mwana wa miaka iyo yani mathina na maundu maria gucemania namo uria angitiria moritu tondu tariu airetu acio tuge tariu agwa ku St Michael's marikia riu tigugeterera maumirira ma KCC nigetha riu mundu aciria kana ni college kana ni university kana kurora naku ndendo utare mwana ucio ihinda-ini riri ucio uraumire gwaku egwikara atia okay uyu urauma form 4 ucio ndakire arauma no ni egukiuma tondu kigerio kio ni hindi maragika kigerio kio no riu ri uyu urauma form 4 ni turakimatara ni tumataraga no tarani is a continuous process ni tuikaraga tukimaragiria ona tugeta andu angi maimite na njagetha mamaririe you know riu ni atiri ni tumahaririirie atithiri ti huthu uria mundu ethukuru amionaga tondu muhindi ciothe murutwo onaga thi tari we yetereire in fact murutwo na ni onaga andu aria riu na taithue kana tatu tari ogibiu you know totaramenya uria urauga na kariwa te hani watura go ona ndagura gakinya nguo njeru ona niki kiuru na mundu uyu tondu murutwo ndoi mauritu no ni tukimeraga ni tugeria kumatara wauma na kuja gutihana guku maita maingi tari murutwo angihitie thukuru ri nui niko ringi niko mutwe matukumutwa mucia akagira muciari no auma njari mehia na kundu ni borithi kumunyita na no atwaro kinya igoti-ini akone kinyitie miaka 18 tondu legally ni akiri answerable after 18 years oni tumaharagira tukamera na kuja ni kuritu tugacoka tukimbonia atiriri ndukaigane na githomo giki kia form 4 wauma ni ukwenda uthie wongerere githomo ni tondu thi ni tengerire muno kamau ndungiuga riu tiriria mundu wa form 4 athiaga akaugaga atia anga ni muthomu anga ona ndangika atia koguo tukimera ni uguthie ni ukubatara uthie wongerere githomo ni ukubatara aikone kothi wakondukira kuongerera githomo kia mabuku kothi ugithie kothi ira yagiriire koguo ni tukorwo tumahaririirie na tukamera discipline ona oi macukuru ni important na nikio riu uhotire gukira tene ti mundu kuhuria na ifoko kana gukiria nikio hotire gukira tene nigetha nginye guku ona no discipline tugaika maharia tukamera discipline ni ukubatara uturo-ini waku wothe good tondu ciana ici cemani na moritu maingi muno na andu angi makoma metereire guteka advantage ya mwana ukorwo ni munini meciria make ni kiria angi makimendagiria ndawa cia kurebia uhoro na mutugo moru muno githomo ni kiracenjia riu thiko cidaigua murenda kurora nginya uhoro wa iheo talent ikorwo ati to haria tukegerania ati ni arahitukira na maxi na grade ino nginya uhoro wa iheo kwanyu mureka ate hau tutikire turakinya hau tondu ri turi high school kana kwihariria no ni turakihariria tondu turamenya miaka ingi 3 iroka ni tuka admit mwaka wa grade 7 tondu mari umaga
the equivalent of class 6 nĩyo ĩtagwo grade 6 na tũramenya megũkorwo makinyĩte arĩa mararĩ rĩu grade 3 nĩyo magakorwo marĩ a mbere nĩyo mbere system-inĩ ĩyo koguo nĩ tũreharĩrĩria nĩgetha magĩũka grade 7 magakora tukiri na the necessary infrastructure na makore twĩharĩirie kĩarutani na maũndũ marĩa marenda ona gũtuĩka specialization igokĩra harĩa senior secondary koguo hena mĩaka ĩngĩ ta 6 ya meharĩrĩria rĩu haha senior rĩ na hĩndĩ ndaririkana tuoranagia ũhoro ũcio na Njoroge wa Gĩthĩnjĩ senior ĩno ĩgũkorwo ruo gũkũ tũrĩ kana nĩ thukuru ingĩ cigwakwo cia senior kana hegũthiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa president nĩ erĩga gũkorwo athiĩte mũcemanio warĩho ndikũririkana kana warĩ ngwĩciria harĩa Safari Park na recommendation ĩrĩa yaneanirwo nĩ minister akorwo ndirahĩtia yarĩ senior secondary schools cikorwo ci domiciled I mean cikorwo cirĩ secondary schools-inĩ itigũkorwo irĩ primary school nĩ kuga wakorwo mendekithia mau nĩ megũtuĩka ma kũhĩtũka rĩu high school ũrĩa tũmĩũĩ ũmũthĩ ĩrĩkoragwo rĩ mĩaka 6 that is junior secondary school na senior secondary school harĩa arĩ ho rĩu specialization ĩrĩa ambagĩrĩria yes nayo nĩ gũteithia kwa maoni mao nĩ gũteithia mũno hĩndĩ njĩrĩga handa kwĩria atĩrĩ bwana Kamau CBC ĩrangairwo nĩ principle ĩmwe no child is a failure na niĩ ithuĩ nĩ tũramĩ-support mũno tũrenda kwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tondũ twanatwara mbarathi na ndigiri ihenya-inĩ rĩmwe harĩa mũico tũkanyita mbarathi guoko igũrũ tugaga ĩno nĩyo yacinda mbarathi ndĩngĩteng'era ihenya na kĩndũ gĩgwĩtwo bunda na nĩ gũkĩandĩkagwo mũno nĩ andũ makauga atĩrĩrĩ mũrũthi-rĩ no wĩke maũndũ manene mũno nĩguo king of the jungle no ũngĩthiĩ maĩ-inĩ ndũngĩtubĩra koguo-rĩ CBC ĩhana ũguo mwana ũyũ-rĩ gĩthomo kĩa mabuku amwe-rĩ matiombĩtwo mahetwo gĩthomo kĩa mabuku no nĩombĩtwo rĩngĩ mũndũ ũngĩina wega mũno ta madamu ũcio twakora harĩa na ndirakiuga madamu atĩ ndanetwo gĩthomo kĩa mabuku no akorwo kĩheo mwana anetwo kĩheo kĩa ũini kĩnene mũno ta rĩu gũcokia handũ hangĩ rĩu tũrarĩ na ũhoro wa Kipchoge rĩu Kipchoge-rĩ ndiũĩ ũrĩa ekaga gĩthomo-inĩ but I'm sure he is not a professor tondũ ndiaiguire agĩtwo Professor Kipchoge no nĩwona mũndũ ũyũ ena kĩheo kĩngĩ rĩu CBC ĩrenda twĩke atĩrĩrĩ tumenye mwana o mwana tugerie kumurora ithuĩ tũrĩ arutani na mũciari kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ mwana ũyũ nĩ Kipchoge mwana ũyũ nĩ mũini mwana ũyũ rĩu mwamenya rĩ egũteithia mũmenye ũrĩa twamenya rĩ rĩu agĩkinya harĩa specialization harĩa ndĩrakwĩra senior secondary school hena stream ithatũ harĩ na kũrĩkorwo na specialization maita matatũ harĩ na arts and sports yo nĩ ya mbere atĩ mwana ũcio rĩu kuma athi senior school egũtwarwo academy yo ya arts nĩguo mwana wĩna kĩheo angĩmenywo atĩa ũngĩmenya atĩ mwana ũyũ ena talent gũikara nake ũgĩikara na mwana waku nĩ ũmũĩ ithuĩ tũrĩ arutani nĩ ũkuona mwana ta rĩu akorwo nĩ mwanake ũkona nĩ arenda mũno gũtinda agĩthogotha thitima ũkamenya mũndũ ũyũ no atonyanie nayo ũkaona mũndũ ũcio ukona ta riu akone muiritu niendete muno uhoro wa guthera uhoro wa thaka ona athia na kamwitio ukamenya uyu ni no ahota maundu mau yes riu ni raithi muno kimwana gutinda githaka mubira ukamenya giki ni football na inuka tukahura watinda mugithaka mubira na Njoroge na good ni twagirwa good riu ni hindi uroka to the heart ya CBC yes ati mwana ucio tinda githondeka mibira ya maratathi ire twathondekaga thikũ ici monaga ĩno ya kũhũra ndũkũmũhũra ndũkwĩmwĩra twatindo handũ ha gũthomoka ũkamenya na gĩkĩ no gĩtuĩke kĩo lieti gĩkĩ na rĩu kanjia gũkĩ-encourage kĩmwana kĩu koguo nĩ raithi kũmenya aya good encourage icio nĩ ciugo njega na nĩ cia bata ndĩrenda tũhũmũke no rĩrĩ we ũikaranagia kũrĩa cukuru na airĩtu ũthomithagia airĩtu kũrĩa St Michael's Girls airĩtu nĩ ahũthũkana nĩ aritũ airĩtu nĩ ega mũno na airĩtu nĩ akeni mũno no airĩtu generally thĩna wao nĩ gũtuĩka swayed na ihenya tewe airĩtu no magome cukuru ona matekĩtwo ũndũ matarĩ na any grievance tondũ nĩ maraigua arĩa angĩ nĩ magoma kũrĩ hĩndĩ ta rĩu ithuĩ twarĩ na thĩna mũno 2008
hindi gwa cinitwo macukuru muno na maundu macio na ciana ikagoma muno riu iritu itumeranaga kuu amwe mainuka ati kila mtu ako nyumbani. Sasa nyinyi mnakaa hapa ati kwa sababu mnaitwa St Michael's mnajifanya ma saint. Nona matina thina menaguo no riu ri mararigwo tungigikara thukuru ati ari angi tondu anake uria mekite no turi cukuru ya anake itagwo St Paul's. Anake uria mekite ni ati anake matijiko ti muno mekaga undu tondu ari angi ni meka. You know, na anake ni hinya muno tari magie na kindu gitwa unrest thino wa cukuru matai na grievances. No ndirakenda kuga ati iritu ni oru kira ndirageria kuga ni ati uma compete na ngwicende ura Ngai amobire na nikio wonaga ndiciragia nikio wonaga ni ahotaga gwitikira kuma kwao agathie guikaraga kwa mundu na ona akoya ritwa ria mundu ucio na ngwicia nikio akora kwa kauga ni giake na agacenjia ritwa gatigari gwitwo wa ithe agetagwo waku koguo ngwiciria na njarire makiumbitwo mari andu magituika swayed no ni mari my emotions exactly no ni aga muno ni akeni muno muno riu no njugire iyo no njigua major difference ndori ugo tondu ndina kana gaka iritu na nyina tumitugo ukona ni mari tundu twao tita tumwana yes good riu ri hena indo ici ciokete cietagwo thimu thimu tayo winayo na thimu ni turaingira nayo kuria social media ine Facebook WhatsApp nege njiriru eretwo atia guko andu matindagia mbica kuhura mbica ginya ta mai maya itago atia nyamu yo on IG Instagram ugutara muciari ate hinda-ini riri na indo icio ciana ciainuka mucie social media na ciana muciari mieri-ini iri ciana i mucie haha muciari ndari no ndungi angika no aririe mwana wake tondu no ngiuga mwana waku ndegukorwo na thimu ndukumugurira no arithi na huthire ya mundu koguo ri ni uhoro wa kwaria na mwana tondu ithukuru tutimetikiragia makorwo na thimu no ri mucie ri na muciari no arigithie wira ndangitinda na mwana hau getha no na ngitinda ku mucie ati mwana akwa thimu no athie rumu yake ne hingire na akonda ri thimu ahoete rumu thimu ahoete thimu yene riu ni mwana muciari amwaririe amwire thimu na thimu i maundu maingi muno mega ona moru riu muciari amoni onithie mwana atiriri gathimu gaka ri reke gaguteithie na maundu maria mega maria moru ri wenda mwana wakwa na Ngai witu aguteithie utige guthie kumetha thimu-ini muciari acoke ahoere mwana tondu bwana kama ku maundu mamwe thangihota gwika ona ungiko wi murui atia ndungihota today kuga mwana ndakona thimu maundu maria mari thimu-ini uhoere mwana ucio waku Ngai ndakagie na marigitari na arimu angi akumuonia maundu moru ma mihuthirire thimu na social media na ki no coke waragirie mwana waku o muthenya utekunoga ithio tukona assembly every Monday every Friday utekunoga mundu munini ndaguikara akiririkanagio turaririe gathimu uhuthagire o ndukahuthire o ndukagwe ni uramwirire ira ona muthi mwire ringi ndaguikara akiririkanagio nigetha kari no kiona ithio na andu angi matuhunjagirio ro kiumia getha tuikare tukiririkanagio ati mwathani ni arenda tuikare uria wagirire thengio mwalimu jo no tikunania mwana ndukanagerie tondu wakimunania ni ngukwirite atiriri riria riuma na hau eke maundu na kuuri arigithie borithi na niho githwairi kiugaga asiyefunzwa na mama atafunzwa na mwengu thengio mwalimu kuda tumae tuhomuke tugicokereria ni ngora ciuria cia nyundu mwe na mawoni maria muratuma goko studio turari uhoro wa githomo na ciana ni marahinga o makiria ma mieri iri tugikarania atia nao na ndeto cio turaria na mwalimu Jo Nyuto wa Ngugi na wa thukuru wa St Michael's Girls kuma kuria county ya Murang'a turacokereria riu